Mũgeithia wĩ mwega? Nĩ mwega mũno harĩa ũrĩ. Thengiũ nĩ kũnyitanĩra naniĩ mũthenya ũngĩ mwega. Ngai atuĩke ta wa gũtũnyitithania na kwa majina naitwa Maggie, kũrĩ andũ arĩa ageni, na ngacokeria Ngai ngatho mũno makĩria gũkorwo tiga nĩwe tũtingĩrĩ ho. Ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa kwĩhoka Ngai. Yote yanawezekana. Ndirĩ ũndũ mũritũ kwa Ngai. Maũndũ mothe nĩ mekĩkaga kwa hinya wake. Yote yanawezekana kwa Mungu. Maũndũ mothe nĩ mekĩkaga kũrĩ arĩa othe mehokaga Ngai. Tũthiĩi na mbere na kũmwĩhoka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno makĩria. Thengiũ. Thank you. Karibuni sana. Mbarikiwe sana.
Nilikuwa nataka nilikuwa nakojea maybe umeanza kufanya nini? Karibuni sana sana sana, asanti. Ũmũthĩ tũrenda kwarĩrĩria kwĩhoka Ngai. Gatikorwo ge gathabarĩ kahũthũ atĩ werwo atĩ mũndũ akwĩre atĩ Ngai wĩhoke tu Ngai maũndũ nĩ mekwagĩra. Icio ciugo nĩ hũthũ mũndũ akiuga, no reke ngwĩre. Nĩũrabatara hinya wa Ngai tondũ mũndũ nĩegũkũũmĩrĩria yes. Na rĩngĩ nĩumagĩrĩrio ũkinyĩte ũraigua rĩu nĩũkuire ngoro. No nĩ ciugo njega ũkeraga mũndũ wĩyũmĩrĩrie Ngai nĩegũkũrathima, Ngai nĩegũkũiguka. Nĩ wega kwĩra mũndũ ciugo cia kũmũmĩrĩria. Nĩ wega kwĩraga mũndũ ciugo ta icio rĩrĩa ũrĩtwo nĩ hinya tondũ ma nĩtũragwo nĩ hinya. Ngai maũndũ nĩ maingĩ mũhuro wa riũa matũmaga mũndũ orwo nĩ hinya. Andũ ndiũĩ nĩkĩ monaga mathĩna mothe tarĩ mbeca. Mamwe ona ti mbia ona wĩnacio hau no rĩu maũndũ bado no maragũbuata but na sabuni kuja kidogo tu kuja. Usikuje wewe, enda shughuli zako.
Jesus Christ. Hello, hi. Help to Jesus Christ. Tukwaragĩrĩria ũhoro wa kwĩhoka Ngai maũndũ-inĩ marĩa tũragerera thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Rũgendo rũtikoragwo rwĩ rũhũthũ, no nĩ wega tũngĩruta kwĩhoka Ngai. Ona magerio matũkora-rĩ, twĩrutagei kwĩhoka Ngai mahinda me mothe. Ũmũthĩ ngũmũhe karũgano gakoragwo. Karũgano kau-rĩ ndaheagwo nĩ my dad. Mũthenya ũmwe-rĩ, mĩciĩ mĩingĩ gĩcagi-inĩ-rĩ nĩ ĩkoragwo yũĩkaine. Sasa one day baba witũ hau mũciĩ-rĩ, nĩonire mũtumia ũĩkaine na maũndũ matarĩ mega. Maũndũ gũkorwo nĩetukanĩtie, reke ngorwo ndĩ clear. Mũtumia ũcio gwake andũ gĩcagi moigaga atĩ nĩakoragwo na anga na maroho, anga majini kĩ. Sasa gwitũ harĩa okĩte kwa mũndũ, baba akĩmuona. Amuona-rĩ, nĩũĩ maũndũ ma gĩcagi andũ nĩmahotaga gũikia, mũndũ no ageithie mũndũ wĩ mwena ũrĩa amwĩre ithe wa Nyambura. Baba akĩgeithĩka. Na baba agĩithĩka-rĩ, ndimenyaga kana nĩmaranĩirie, anga amũririe mwene gũkũ ekũ. Baba akĩmwĩra ndoĩ. Na mũtumia ũcio agĩcoka agĩthiĩ. My dad hwaĩ-inĩ-rĩ nĩathiaga, he kũndũ athiaga. Hena video ndĩrekĩte hau, ndĩrauga atĩ mũciĩ gwitũ nĩgũkoragwo na igongona nyingĩ biũ biũ. Na one of kĩgongona niĩ nyonaga kĩhinyagĩrĩria andũ aingĩ mũciĩ nĩ maũndũ megiĩ njohi. So huyu mama rĩrĩa aririe, rĩrĩa my dad arĩkia kwĩharĩria agĩthiĩ, vile alienda, kumbe huyu mama hizo ni kama ameishi kutafuta sisi. Ni mama anatujua, atũrĩte atwethete. Reke ngĩkwĩre, barabara ĩkoragwo ĩ busy mũno ĩtagwo ya Kabiti. Unasikianga mashetani zinachukuanga mtu?
Unajua watu hawajuangi like andu makoragwo andu wera mundu horo wa maroho onaga tari karugano like kama vile tu napeana tu wewe unaona tu ni hadithi wewe ndurona undu utharima mutumia ucio maroho macio make moire dad na nä kå inuka inukaga thå ainukaga acereirwo kwari kä ndå thaa ithano cia å tukå akä inuka maroho macio mamuoire makä må twara barabara busy muno muno ĩtagwo ya Kabiti makä må rå gamia hau dad vile ali baba ũrĩa eiguire rĩ vile tu alijirealize akorire bara agĩteithia andũ marĩ na accident andũ magũthĩtwo nĩ ngari amwe nĩ akuo amwe nĩ mahũthĩtwo biũ na nĩ mabiũ nĩ andũ agũte after daddy kumaliza arĩkia akĩambia kũmateithia baba nĩ amateithirie akĩũria na njũkire haha atĩ akĩona kibikibi yarĩ hau na andũ marũgamĩte hau baba akĩdescribe andũ aya mahianaga atĩa marĩ andũ araihu mekĩrĩte nguo cia white mehumbĩrĩte ũthiũ no matiamũroraga ũthiũ sasa vile baba rĩrĩa arorire nĩ ahenaga thimũ akĩrora thaa akĩona kũrorete thaa thita cia ũtukũ akĩũria njũkire haha atĩa akaambia o watu andũ acio marĩ na kibikibi hau akĩmoria atĩrĩrĩ nĩ muona nduthi ĩrĩa yanjiga hawakumjibu in fact ona matiramurora hawakumjibu baba akĩmera atĩrĩrĩ mũtikĩngue tũthiĩ wigue maroho ũrĩa mahĩngĩcaga mũndũ mũtikĩngue tũthiĩ reke ngĩgĩkwĩre manyau macio magĩkua baba maroho ma ngoma biũ wakambeba wakaenda na yeye sasa walikuwa wamrudishe ngina harĩa mamurutĩte tondũ mission yao yarĩ mamũragĩre bara akwĩre bara but nĩ maremwo nĩkĩ nĩ gũkorwo faith ya my dad ndathiaga kanitha but faith yake tita niĩ ona ndiũĩ niĩ ngũrĩte baba akĩnjĩra Nyambura wĩhoke Ngai na nĩkĩo ndauga ngwarĩrĩria haha kwĩhoka Ngai yes kaũndũ kahũthũ mũndũ akĩrwo no reke ngwĩre kwĩhoka ile faith my dad anakuanga nayo kwa Mungu ĩmũhonoketie kuma maũndũ-inĩ maingĩ mũno makĩria rĩu nĩkĩo ndĩroka ngakwĩra onawe wĩrute kwĩhoka Ngai mũtiramakania ũrĩa kũhiana reke ngwĩre ma spirit macio mamuoya mathire makĩmũtiga handũ he nduka cia cũcũ witũ baba akĩra andũ acio atĩrĩrĩ na tondũ inyuĩ mũronekana nĩ mũrĩ andũ a nduthi-rĩ mũtireke ndĩmwĩtĩre mũndũ ũngĩkĩmũmenya tondũ nĩ mwandeithia mũno imagine baba akiuma nduthi marĩ andũ erĩ na walikuwa mbele mmoja alikuwa anaendesha dadi katikati na huyo mtu mwingine nyuma na wamevaa white baba akiuma akĩmĩatĩrĩrĩ gwitũ kwĩna mũndũ wĩtagwo Kimani kwĩna Kimani na kwĩna Kamau akasema reke njĩte Kimani kana Kamau umwe wao okay amurore ahota kumumenya amũcokerie ngatho hea dad vile tu alitoka hivi akiririkane na thimũ mũhuko reke arute amũrĩke one nĩ aya kumurika hivi hizo mashetani ciombũkire kũmbũka baba onire manyamũ rĩu ngũkwĩra nĩ atĩa ciombũkite ũmbũka piũ ndonire nduthi ĩkĩruruma rĩngĩ ndaiguire nduthi ĩkĩruruma na mashetani macio magĩthiĩ na baba akĩmenya hau auma mũtego-inĩ guess what dad no kwambata ambatire hĩndĩ ĩyo nĩ thaa mũgwanja cia ũtukũ irorete ona agĩthiĩ agĩtana kũu gwa cũcũ akĩmera atĩrĩrĩ niĩ ngũrehetwo nĩ andũ haha na niĩ ngwĩtaga Kimani kana Kamau ũmwe wao aigue oke onekana no amenye andũ aya nduthi tondũ nĩ meka wega nĩ mandeithia niĩ nyuma barabara-inĩ ya Kabiti na nĩ gũkua ngũkuaga rekei ndĩmwĩre kwĩhoka Ngai nĩ ũndũ wa bata mũno makĩria niĩ my dad akĩhe story tondũ nĩwe waheaga we mwenewe anjĩrire atĩrĩ Nyambura mũtũrĩre-inĩ ũrĩa ũgũtũra ndũkanathiĩ kwago atĩ Nyambura ndũkanaingĩre tũnyũmba tũu atĩ mũndũ akwĩre atĩ wĩna mathĩna maingĩ mũno atĩ thiĩ ũkahoerwo kũndũ fulani kana wĩingĩre kũu kwago atĩ ũgathũkia mũndũ uci wa ikubali so ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ onawe wĩrute kwĩhoka Ngai I know ti ũndũ mũhũthũ kũringana maybe na situation ĩrĩa harĩa ũrĩ rĩngĩ nĩ ũragerera ũndũ mũritũ mũno ta rĩngĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ watigwo rĩngĩ nĩ mũndũ ũrendete mũno mũndũ nĩ akwĩra wĩyũmĩrĩrie mwana witũ ũrageria kwĩyũmĩrĩria kũu ũkaremwo but hoya Ngai agũteithie ũhote kwĩyũmĩrĩria na ũhote kũmwĩhoka mũno makĩria na ũhote kũmenya atĩ wega na ũru itwaranaga hamwe na maũndũ marĩa mothe matũkoraga thĩ mũhuro wa riũa Ngai nĩ amonaga mena hinya wa gũtũma matigatũkore Mungu akona nguvu ya kila kitu rĩu reke ndĩkĩmwĩre mũthuri ũcio baba witũ rĩu macaitani macio matiamũkuaga mathiĩ makamuonia atĩ ũrĩa barabara ya Kabiti ũrĩa ĩthaka no mamũkuaga mamũragĩre barabara reke ngwĩre nĩwona ikuũ cia ngoma cikoragwo ciĩingĩ ciĩhithĩte mũno ngoma ndendaga gũkũraga gĩkuũ gĩkũmenyekaga endaga gĩkuũ gĩkũmenyekana endaga kwĩhitha na kĩndũ yani inyuĩ mũkogaga Ngai ũcio akwĩrire mũtino-inĩ wa barabara na ti mũtino wa barabara mũndũ wothe ũĩ barabara ĩno ya Kabiti
ĩrĩaga andũ piu. Ona wiguaga tũrũgano tu maheanaga, na ni ukweli, hiyo inauanga kabisa kabisa. But mũthuri ũcio nĩ ahonokire nĩ ũndũ wa kwĩhoka Ngai. Ngai nĩ amũhonokirie, na nĩ wira aheanaga. Nĩ aheanaga wira. Yes, ti mwaria, but nĩ ugaga kwĩ Ngai. Anjĩraga niĩ Nyambura no ngĩkorwo ndithiaga kanitha, hata kama siendangi kwa kanisa, najua kuna Mungu juu mbinguni. Kama vile otoguo mwana wako ambĩrĩria kũrwara mũno rĩ, niĩ nĩ ndacokire mũciĩ. You know, sisi wa Kikuyu mambo zikishikana, maũndũ mangĩnyitana mũno rĩ, mũndũ nĩ acokaga, nĩ ũndũ nĩ acokagia makinya mũciĩ, kana ũgacokia maũndũ mũciĩ kwanyu ũkenda kũmenya 1 2 nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, either wĩikario thĩ nĩ athuri, kana wĩrwo nĩ mamu wanyu kana baba wanyu kana cũcũ wanyu. No rĩu niĩ rĩ, niĩ ndathire ngĩkora dad. Niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ baba mwana wakwa ũrĩa arwarĩte rĩ, niĩ tũrathiĩ thibitarĩ na ndarahona. Twathiĩ thibitarĩ mwana wakwa ndarahona, no ndawa arahũthĩra na mwana ũyũ nĩ arwarire biũ. Rĩu ngeyũria atĩ nĩ maũndũ ma kũracia. Ti maheni, waigua. Reke ngwĩre ma, Aki, this channel nitareta ni ngũrehe baba aheane karũgano kau. Ithe tuwe mwene ko, wacha hivyo nasema ni maheni, ngagwetha biũ ngwĩte. Nitakutafuta. Ati ni maheni. Ando ugo ni basi. Hivyo ndivyo shetani anatakanga. Msiamini kuna kama ndendaga mwitikie kuo. Mwendaga muone tari uturugano. Nimesema tu kuna mtu atasema ni kama story vile napeana, kisi story. Ni uhoro wa ma. Oirwo ni mashaitani makimũmbũkia mashaitani onire mũmbũka na no mashaitani macio mamuoete makimũtwara barabara-inĩ ya Kabiti. Ndiragweta barabara ĩyo tondu watu wengi wanaigua barabara ya kuma Nairobi uthiete Meru, barabara ya kuma Nairobi uthiete Nyeri. Wakinya kundu gwitagwo Keno uharuruke kidogo ukinye barabara itagwo ya Kabiti. Iyo niyo iriaga andu piu. Iyo ni irite andu, iyo ndigũkũhitha. Maundu mango mendaga muone tari turugano. Yes, nikiongea mambo kama hii mundu areciria niĩ turugano turingi kwetwa ngoma ngiambia kuga tari maheni. Ni ukweli natika wewe gutire kameme, ni ukweli. Ningarehe dad, ningwetha baba ndimwire oke ahe andu aya rugano amere kana nima. Riu no igua rugano ruru rwa baba rwathira ati baba ambirie kugucagio ni maroho etoro ri akoywo nimo makenda kumurutira nyumba. Unajua nyumba nyingi ti cia Nairobi na ti cia ti ciothe cia gicagi, ni iraringana kwanyu ni kuna nyumba yanyu yakitwo atia. But vile nyumba nyingi cia mwena ucio witu ri ni itigagio gap ni undu wa kwina heat, kwina rugari muingi muno, riu citithingagwo biũ ni undu wa rugari basi, ni undu wa rugari. Riu ri aiguaga akioywo karenda kurutirwo mianya-ini iyo, but akehoka Ngai muno. But ile topic yenye niko nayo ni twirutei kwihoka Ngai, tondu muthuri ucio ni andutite, niwe utumite ngoragwo ndihokete Ngai muno makiria. Ni unaingira mundu ani doubt ndimakaga muthuri ucio ni andeithĩtie muno ni my dad, na ni andeithĩtie muno kwihoka Ngai biũ muturire-ini wakwa. Ngugaga atiriri, wakati shida iliingia sana kwa maisha yangu, mimi nilienda kwa dad nikamwambia baba, mwana ũyũ wakwa ũrĩa ararwara ri, ni nithiete thibitari muno na tutirahona. Baba no nyende kumenya niki, kana ni ruracio ri, either nduraceirie mami, either ni niĩ Nyambura hena indo itarutĩte batie gukorwo ndutĩte tondu ndi muhiku ĩ. Maundu maingi we tukiaragia na my dad akinjira, Nyambura, niĩ ndĩ ta mũciari ri, wa mbere ndingĩhingĩrĩria mwana ũyũ. Unajua kuna mzazi anaweza kukasirikia hado makasiriko ya mzazi instead kufikia wewe inafikia mtoto wako. So mimi nikamwambia daddy, maybe kuna kitu nimekufanyia mimi, ufatie kunjohera mwana ũyũ wakwa kihone, tondu ni nginyire muico. Mwana ũyũ ni arwarire muno makiria, na niĩ twathie thibitari kundu guothe turathiũrũrũka thina nduroneka. Mwana ũyũ no kuhingana githuri, no kuhingũrwo. In fact nitukinyaga nyumba akahingana, tugacoka hinya thibitari.
ni una ndatigĩtie hanini ngũre indo icio ahingũragwo nacio icio cia thibitarĩ ndĩcigũre njikarage nacio nyumba. But mtu mmoja akaniambia, Nyambu, kufanya hivyo ni kuhitia mũno makĩria, tondu itaradi kama umekubali hii ugonjwa ikue kwenu. Wewe fanya hivi, wewe hoyaga Ngai biũ mũrimũ ũyũ mweherere. Na ni ũguo nĩguo ndekire, kũhoya Ngai biũ. Rĩu niĩ baba witũ akĩnjĩra niĩ Nyambura ndirĩ na thĩna, mamu wanyu ndarĩ na thĩna, guka wanyu hau kĩanda, enda uongee naye usikie. Guka akasema pia yeye ako sawa. Unaona? Rĩu mwana wakwa rĩu niĩ ngĩgĩcoka nikarudi sasa Nairobi. Na nikasema sasa hapa ni niĩ na Ngai. So ikabidi sasa nderute gwĩka atĩa? Kwĩhoka Ngai. Again. Nderute kwĩhoka Ngai mwana wakwa nĩ ekũhona. Na ni ũndũ ũrĩa itarona like na ũrehoka Ngai utakuona dalili one wewe unaamini tu mtoto atapona. Daktari wanakuambia mtoto wako mpe miaka 5 nĩguo akahona mũrimũ ũcio naguo. Niĩ ngauga Ngai wakwa ndathimagwo na miaka. Mimi najua Mungu wangu si wa miaka, tondu karenda ya Ngai tiyo karenda itu. Na Ngai wakwa ndekaga maũndũ atĩ ningojea miaka 10 ndio atende. Hapana. So niĩ Nyambura no mũthiro ndituaga na kuanga na hiyo kitu ya kwĩhoka Ngai maũndũ-inĩ makwa mothe. Gũtiramakania ũrĩa mahiana. Gũtiramakania maũndũ macio ũrĩa maikarĩte, but nĩ nderutaga kwĩhoka Ngai biũ. Koguo nawe ingĩkwĩhoya wĩhoke Ngai na maũndũ maku nĩ megũcenjia biũ. Nĩ ũkwambia kuona change thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Tũrũgano tũngĩ niĩ heanaga twa kwĩruta cia gũtũma mũndũ ehoke Ngai zingine hata mimi huwa najishangaa hata nikisema kama kuna mtu ataamini. Kama hapa naona kuna watu waamini, najua huamini, but ni ukweli. Ni kama vile nimeishi kusema, ni ule wona ũrĩa mũndũ akagĩrĩra mwana karatathi ukamwĩkĩra haha ukerwo atĩrĩrĩ, unajua wewe vizuri ukiweka mtoto hiyo kitu karatasi hapa kwegetha ni gũgũtiga. Sasa wĩigua mũndũ ũngĩ akwĩra atĩrĩ nĩ maũndũ mangĩ mekĩkaga nĩ wĩtĩkio. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ndagũtiga kwĩgetha. Ona ndekoni na ndagĩka 5 agatiga. Hiyo nayo ni nini? Koguo faith ĩkoragwo maũndũ marĩa like nĩ gwĩtĩkia ũndũ ushaiamini kitu yenye hujui kama itawaka. Hiyo ndio sasa faith. Karibuni sana, asante sana kũrĩ andũ arĩa marandĩka message. Thengiũ mũno. Mũthĩ ngwaragĩria ũhoro wa mwĩhoko, kũhe mũndũ tu mwĩhoko, kũhe mũndũ ciugo cia mwĩhoko. Nilikuwa napeana story ya dada yenye hiyo sio rahisi. Hiyo story yake haikuangi rahisi hata kidogo. Ni rugano ruraihu, si short kama vile nimewapea. Mimi nimewapea tu ya dakika 1 but si short. Ni rugano ruraihu muno makiria. Tondu ngoma icio cia muhete ikamuhereria kina like ndio wakubali kumbeba, tondu macemanirie nake ghafla makimunyita na makimurumia. Na mara yake ngwire hatirĩ kĩndũ kĩhinya gĩkũrũmĩtie ta ngoma. Shaitani akushike hivi, akukamate hivi. Oi. Kama unapeana testimony za huyo shetani kama amekulalia kwa kifua hivi, akuhinya gĩthũri ũguo. But anyway, titurugano nĩ ũhoro wa ma, na andũ acio makoragwo mekanĩtie gĩcagi but matikoragwo makimenya marahutia ũ. Amwe itu Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ. Mimi I don't fear. Mimi hata nikutane na wewe na mashaitani zako zinaongea hapo ama zinapiga story. Ni ndũngĩva kũhĩngĩca na makoma macio. Mimi huwezi. Ni ũrĩa ndĩhokete Ngai wakwa mimi vile naamini Mungu, mimi najuanga tu Ngai hamwe nani. Ni gũtiramakania kana ndĩrarĩra ũtukũ kana nĩ gũtaka kana nĩ atĩa, menyaga Ngai wakwa hamwe nani. Leo niko nje
baridi na kuna jua. Baridi inaletwa na upepo. Jerai mũranjĩndorera mwĩkũ? Niandikieni hapo mniambie mko wapi. Niandikieni hapo mniambie mko wapi. Kwani Rozi ulikuwa na zingine? Ulikuwa na zingine? Ni zako? Ni mingi? Ati uko 11? 11 years ama 11 what? Uko na miaka 11 na unajua Kikuyu? Oh, okay. Hi. Nende channel ya Gĩthweri by the way. Nĩngoragwo na channel njaragĩria Gĩthweri. Tondũ nĩngoraga message nyingĩ cia andũ makĩnjĩra, oh, sisikii Kikuyu, sijui unasema nini, naweza taka kusikia Biblia Kikuyu na Kiswahili, naweza taka kujua sana. Hiyo Bible unasoma ni like no nyende kuigua kiugo kĩa Ngai na Gĩthweri, hivyo ndivyo namaanisha. Okay, ndina Biblia ya Gĩkũyũ, ya Gĩthweri, niko na channel ya Kiswahili. Ukifika hapo utanipata tu nikisoma Biblia na Kiswahili. Karibuni sana, asante sana. Thank you muno. Nĩgũka thĩinĩ wa channel ĩno. Mungu awabariki. Tũkwaragiria ũhoro wa kwĩhoka Ngai. Twĩhokage Ngai mahinda-inĩ me mothe. Twĩ January no nginya twĩhoke Ngai tondũ tũtiũĩ mwaka ũyũ ũrĩa ũgũkorwo hiana, tũtiũĩ maũndũ marĩa megwĩkĩka, no Ngai nĩoĩ. No rĩu no nginya tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai muno makĩria. Twĩhokei Ngai. Tiga nĩ wĩtĩkio, maũndũ maingĩ matingĩcenjagia thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Na no nyende gũbundithia mũndũ, ta rĩu no nyende kwarĩria mũndũ wĩ hau. Nuona mwaka nĩkĩ tũtirĩ Januari? Hebu jitolee. Yes. Ayo, unajua Kikuyu? Oh. Sisi tuongeanga Kikuyu na Kiswahili. Aya. Kikuyu karibu sana. Andũ aitũ a nyũmba. By the way, ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩkĩ andũ a nyũmba marakuo ũguo nĩ cancer? Cancer nĩ tũninĩte andũ a nyũmba. Ndaigua Kikuyu, ndiramenya nĩkĩ. Ndiũĩ nĩkĩ. Nĩ kũrĩa tũrarĩa ũru ka nĩkĩ? Mimi yake. Niĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ, ta mũndũ, hebu mtu aniambie. From Nyeri, okay. Niĩ gwitũ nĩ haha ũguo. Mimi ni mtu wa Murang'a. Ndĩyũragia atĩrĩrĩ, cancer nĩ mũrimũ ka nĩ ndwari? Hebu si mtu tu aniambie tofauti ya mũrimũ na ndwari. Nĩ mũrimũ mũrimũ nĩkĩ na ndwari nĩkĩ? Tondũ macio makoragwo me maũndũ merĩ ngũrani. Oi, Ngai atĩ ngũre cai. Gerera Kabiti. Unaona wakinya Kabiti, ukiinuka. Either unajua ukitoka Nairobi ukienda Nyeri, ugeragera Kabiti, shuka hapo ukule maembe. Shuka Kabiti urie maembe maingĩ biũ. Kũu nĩ hĩndĩ me season ya maembe. Ngiraga ngeyũria atĩrĩrĩ, mlima nĩ tũrarwara mũno nĩ cancer. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ma? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Na hakuna watu wanatoanga mali yao kama Wakikuyu waki. Kikuyu are generous. Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mũheani mũno makĩria. Mi nihoya rĩakwa nĩ atĩ Ngai, mũciĩ witũ gũtikanarware mũndũ cancer. Mũciĩ witũ Ngai, onawe hoyaga ihoya rĩu. Ambianga Mungu tu. Aki Mungu, usikubali mũciĩ witũ gũkua andũ nĩ ũndũ wa cancer. Usikubali. Ngai tũgitĩre ciana citũ. Ngai nĩ njũĩ nĩ mwĩhokeku mũno makĩria. Ũmũthĩ kwaragĩria ũhoro wa kwĩhoka Ngai
ngakwihoya na gitio kinene muno makiria wirute kwihoka Ngai wirute kwihoka Ngai muturire-ini waku ona maundu maga gukorwo me mega ni nyendaga kwira mundu atiriri muturire-ini tuturaga ri simu yangu imeisha moto riu niho ngukinyia live thimu yakwa ni yathira mwaki nginya muthenya ucio ngikaheri.